Ithoe haha hwaini no wakinya ni tuka thinacara tukoragwo na appointment nawe nigetha giathi kia ndagitari tukorwo tugigeithirania haha nigetha tuthecwo cindano akorwo ni ya gutarwo tutarwo akorwo ni ya kuheo ndawa cia mbũrũgũtũ tuheo akorwo ni ya ndawa cia guhiũkĩrĩria kana gucanjamũrwo ciothe guku kwi ndawa mĩthemba yothe na nĩ ngwĩraga ĩno rĩu ona ti level 5 ĩno is a referral hospital ona ti referral rĩu ĩno ĩnenehire biũ na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tũkwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ona tũgacoka ningĩ tũgakwĩra atĩ nginya ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria onaguo no kĩrathimo. So hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ twĩna Professor Wangu, counseling psychologist kuma University of Nairobi, atũthomithagia ũhoro wĩgiĩ mental health. No mũthĩ tũrenda tũrorere anxiety and panic attacks. Mũndũ tu wasiwasi, mũndũ nĩ kaũndũ yani gũkua ngoro na ihenya. Nĩrakena nĩ gũka. Karibu. Nĩkena rĩrĩa ngũcereire. Njĩtagwo Dr. Jeffrey Wangu. I'm a senior lecturer and a counseling psychologist at the University of Nairobi. Na nĩkena mũno rĩrĩa ngũcereire na nĩuma ũguo waiga nĩma gũtuĩka nda. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ahauke? Wambũihe tũndũ tũtũmaga mũndũ ahauke. Tarĩu ingĩgũcokia na thutha kwa haraka-rĩ. 1998 wega wakwa ndarĩ mũciare we wakĩrĩ kanini hĩndĩ ĩno kwagĩa na bomb blast-rĩ andũ aingĩ mũndũ warĩ Nairobi nĩ acitũkire tondũ nĩ aiguire mũrurumo ũrĩa warĩ kuo rĩu kuma hau kĩndũ ta kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ aikaranga akauga ta wahiũka nda arabu wanakorwo mũndũ wanakorwo hihi ana witness accident wĩ ngari-inĩ nĩkĩo wonaga ngari-inĩ endaga mũndũ ũratwara ngari wega atwarithĩtie ngari ũguo kwĩ mũndũ kwĩ andũ matatwarithagia ngari wega oro rĩmwe ĩkagũthwo kana ĩkagwa mũtaro mũndũ ũcio nĩaimaga korwo ndiũkana nĩ wa witness accident unfortunately kana ũgakorwo wĩ hau akaima ũkamwona nĩaima na nĩanjia gũthiĩ atarĩ na kũrĩa arathiĩ na nĩkĩo wonaga rĩmwe kaingĩ rĩrĩa tweta andũ a Red Cross kana andũ angĩ nĩtũmũnyitaga tũkamũcokia tondũ mũndũ ũcio akiri ciake nĩ ciora hanini nĩ ciateka memory hanini ũngĩona kĩũndũ kĩothe kĩngĩgũcitwa mwĩrĩ ũthiaga atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũthiaga rĩu ũikarĩte hau-rĩ ũtekuona kĩndũ-rĩ wĩ calm yani kana mwĩrĩ waku nĩ ũcokanĩrĩire no ũngĩgĩa na kaũndũ ga gũcitwa mwĩrĩ waku nĩ ũcitũkaga no ũguo wacitũka-rĩ ũngĩmenya na kuona tondũ tũracitũka-rĩ nĩ ũcikara ũgĩcitũkaga nona tondũ mwĩrĩ waku nĩ wacenjia rĩu ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa gũcitũka no gũcitũkaga na nĩkĩo wonaga with due respect tarĩu rĩrĩa twĩ ciana cukuru nĩ nyendana ngwĩra ndĩ mwarimũ nĩtũma prepareaga kana nĩtũmeraga meharĩrie gwĩka kĩgerio mwana angĩkorwo atekĩte kĩgerio ũkĩmũnengera kĩgerio ũguo nĩ ũkuonagwo tondũ wa kũmaka na kũmaka kũu nĩ gũthiaga gũka affect meciria tũkĩrĩkĩrĩria ũndirikanie gũbundithia ũhoro wake wa stroke ũngĩmenyera na rĩrĩa ndagĩtarĩ Dr. Gikonyo rĩrĩa okĩte nĩ arĩkwĩra gũcitũka kũu ngoro yaku ndĩngĩ we ndũrĩ ambulance atĩ ngoro yaku ĩrĩcete ngoro yaku nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũturia kahora ĩni tore matura tuokĩra rũcinĩ ndũgokĩra wambĩtie mĩhang'o kwanza wokĩra rũcinĩ kwanza mũndũ ũratũthikĩrĩria na nĩ nyonete wĩna andũ aingĩ mũno magũthikagĩrĩria ona nakuo gwĩtũrwo Ngai othe makoragwo menaye hamwe mũno wĩ gũkinyia mĩaka 60 ũgĩkinyia 65 70 ti ũgokĩra ũkĩrĩte oro rĩmwe wokĩra wagĩrĩirwo nĩ wambe ũkĩre ũhurũke hanini o hau ũkomete ta second 30 nĩgetha thakame yanjie gũcera mwĩrĩ ũcoke ũkĩre ũkinyithie kũgũrũ thĩ na gũkũngĩ no ti gũkĩra oro rĩmwe ta kana ũthiĩte nĩ mwĩrĩ nĩ ũgũcitũka no rĩu reke tũcoke hatuma accident na kĩ ndwagĩrĩirwo na nĩkĩo wonaga mwana ndendete gũcautagĩrwo nona ũngĩmenya gũcautagĩra mwana anjie gũkũria gũcitoka kumagĩra naku kana gũtuĩka nda tarĩu aciari othe magĩa mwana na nĩ wambũi nĩ ũtirĩte ũkĩnjĩra tũrĩaria ũhoro wa aciari na nĩtũkwaria aika hĩndĩ ciothe nĩ amũcautĩra wambũi nona nĩ wacoka wambũi nona nĩ wacoka wambũi rĩu mwana ũcio ikaraga wambũi akahahũkaga na nĩkĩo wonaga ona mwarimũ ekĩrathi good morning na igĩra na rũthanju ta ithuĩ psychology twĩtĩkagĩra rũthanju na nĩkĩo twaregire tondũ aingĩra na rũthanju mwana nĩ atuĩka nda atuĩka nda-rĩ nona nĩ atuĩka nda wambũi nĩ ndaigĩra na rũthanju na igĩra na watuĩka nda kĩrĩa gĩothe gũthomithia ndũngĩigua yaka wacoka yes mwĩrĩ waku hakiri ciaku nĩ ciaima mwarimũ tondũ nĩ watuĩka nda cia switch off switchaga off brain tondũ nĩ wacitoka mwalimu arenda kũnjĩra atĩa na nĩkĩo wonaga mwalimu tarĩu arimũ a mathabu-rĩ kana nĩkĩo ndathũire mathabu by the way very good ona ngoreo kwa example ya arimũ a mathabu moka makaiga everybody stand mũndũ wothe arũgame haya 9 times 9 turia maru yani rĩu no rĩo ũracitoka mwalimu akĩrĩkia kuga 4 times 4 ndũngĩririkana nĩ 16
tondu hakiri ni ciakatia na kwasa orage koro unfortunately hasi andu aria hihi matahota kwaria na ihenya na nikio igua makiro ni matondoiraga oro rimwe wirwo 4 times 4 kamurigite 16 mwalimu akuguthira thanju na waikarathi na nikionaga mwana taru ciana iria na ndirekaga na kuririkana kanyamũ kau ciana iria citahana ta citondoiraga ri wabu ungenda kwaragia ri eke ngubundithia kaundu kamwe gukumakio muthi na muthikiriria ni ru wamenya ciana iria itondoiraga ikoragwo ci njuge muno. Have you ever known that? Yes. Cikoragwo ci njuge muno. Doctors, professors. Yes. Na kira gituma cikorwo ci njuge ri kindu kimwe ciekaga ri ni cicirege na ihenya muno. Kwa taru ngimuria ugwa njuria panic attack kana kuhioka nda nikiri hakiri ciake cicirege na ihenya gukira uria aragia. Rikugu kamwire umuritie 4 times 4 hakiri ciake ni ciatara 4 times 4 na litarite 9 times 9 81 no kamwira aigete 16 no amugirige na nikio tu mafundithagia wega muno taru ungindokekega na mwana orana tarato ndeira ri ndukana mutengerie ukwendaga kunjira ate kwenda kiratirire mami akuthika hora after some time ni atiga gutondoira njiraga andu uguo radio na TV ni makahore thimu makanjira mwana wakwa aranjirie kwaria na ndararagia tondu mwana ucio kiria ekite na ru ona mundu tondoiraga ri ona ndikirathire ona ndi university ri ni fundithagia andu kwaria wabweko no aragia taru na ona mundu wothe kwasa mugi ungimuthikiririo na nini kuuga ta ndondoiraga you check one time you check yes tondu meciria maku they think too fast kuguru meciria ri tau ndresire maundu 10 maria ingikwira riu koguo no mwaka brain icoke back iselect kaundu kamwe nginya ria me heavy tongue kana rurime eni tondu akiri ni move too fast riu koguo riu gustuka guko ni kwendeda ha uke kutuikanda riu mwana riria oka wamumakia astuka hakiri ciake ni ciatengera na ni amba kuremwo ni kwaria nikiona kanua gake ni kamba karugama no ngimumenyerio kamwira wambuitie nda undaririe maundu 10 maria matumaga mundu atuike nda kosa mwiri andike no andike kindu taru ni reke ngwire na mbui wira gutu ni githiga andu na ria manjue githiga tingi tondu ni kwaria ni ndanjirie kwaria ndanene muno ni tene ndiari mwaria no ni ukijeje kale ugo nyandike kindu ni ukurora ugo no urie ni kiki kirandiko no wandika tondu akiri ciaku ni ciciragia na ihenya ukira uria uraiga no kwandika ungije ni twandike kindu nawe uri test one time as fun uje kwandikire kindu uguo wone how fast I can write ona no gaikara ujire I can't believe mundu no andike uguo kindu kirai kitu ngota kuthoma writing yakwa. Don't they also, I know, but doctor, dikumugwetaritwa, but also he reads very fast. Yes. Ona ni guthoma very fast. Riu ri gutuika nda guku ni kwa bata muno tondu mundu angiona kindu kiramomakia ni atuikaga nda na nikio ndagire gutwara mwana angikara na yedi gitwa na program nawe ndakwiraga mwana angimenyera kuonaga nyina akihurwo ni ithe for instance ni amakaga na nikionaga ciana iria cia kurithe hari ithe akihura ciana mwana ucio ikaraga akimakaga tondu harĩrĩa naga mucii ithe nĩ aingira pak nĩ ahuthithe mũrango kawaka wakimaka rĩu mwana ucio nĩ amakaga rĩu mwana ucio na kĩrathi-inĩ ndangĩthoma nĩ arainaina na tondu tugetie kwĩra aciari ona cukuru ciana ici imwe iratuthumbũra mũno cukuru nĩ gũikara ikĩmakaga rĩu rĩ nĩtũthiĩ ũguo rithathi ona tuthomithagia andũ kinya kanitha-inĩ by the way tuthomithagia andũ kinya kanitha-inĩ rithathi nĩ agambio pak mũndũ nĩ amaka riu ona ibati rĩngĩgambio mundu akamaka very good agatuĩka nda ĩno cio ũreta panic attack koguo na nĩkĩonaga na ngari nĩonaga makanga maikara makĩgũthaga ĩtagwo njiguaga ĩtagwo mbaru rĩu ũngĩgera matatũ-inĩ ũkaigua nĩ yagũthũka ũkamaka tondu no anaingĩra hihi ngari ĩkĩgũthwo nĩ ĩngĩ kana ona atumia arĩa mamenyerete kũhũrwo very good na nikionaga ona muthuriwe akamaka na nikio kuona akinya handu nitagia guoya na nikionaga akinaina uguo suko nginya ciana no akainaina no akuona kana ugiona taru mundurume mutumia uhuragwo na muthuriwe ri no ne mundurume hana muthuriwe ona inaina na nikionaga riria taru tungikora kana yakitwo mitugo meganu ni mundurume kaingi tutirehaga mundurume nero notice uguo psychologist tutirehaga mundurume hakui tamba kureha mutumia tondu ahata kuona mundurume ucio akorwo hana uria ukumwikitie uguo uru na nikio wonaga kana kajagia kwinaina nikugo riu panic attack nikio wonaga maundu aingi maratuika nda maundu maingi maimanaga na kindu wanona kana wanaigua na hau niho twagiriirwo ni kwambiriria niki gitumaga utuike nda very good niki gitumaga utuike nda
taru mutumia uguko ni ahoragwo ni muthuriwe taru ndio kana ni mwambuni mwe ndio kufundithia tondu tuike muno tukiaragia atakabundithia andu ni wonaga kwi mutumia muthuriwe akua ambaga kumaka tondu ndamenya kana muthuriwe ni akuite ni uria muhuraga kindu nyonete na atumia ni riri like muthuriwe ndamuheaga mbeca cia freedom of money yes so kinya go spend kindu kenya bejurie muthuri kenya one akanyita mbeca uguo ukigura njuke explain akigura mbeca kona kinaina panic attack yori yukaga na kindu kirathumbura mundu angihitoka kigerio kia mbere ahitoka gia kene gia tatu gia kana niki to kigerio kia mbere ni ahitukire akigia na confidence akigetoka giake na nikio na atwikire taru ria turacutulithia ciariri tumeraga atiriri ndeke mwana waku ekithio igerio ta igiri kana ithatu kana inya ambe amenyere kigerio taru ni no nyende gutware cukuru iria wona kata ciikaga wega utware ciana nege kaigerio ukora magithaka ukarigwo niki no wathi cukuru ingi urakora ciana ciothe no kugwa irakwa ciaigwa gwi kigerio to ciana ici tio kigerio niki na hau niho mwana agereirwo ni mwarimu akamoya kigerio akamwambiriria korwo nda test kindu ta kigerio ukamureheraga test na we mwimuciari ukahea mwana test ukamuria tariu ithano gutarania ugikorwo na nguku igirire na tia kunugithia mwana ithano gutarania na ithano niki tia kumutoment yo ni gutumitana githuko kana kumunugia akiri tariu rike ngurie tungikorwo twina nguku igirire soka tukoro na nguku ingi ithatu ri twina nguku cigana ithano mwana akimenya bas mwana ucio athierio 2+3 na kaiga 5 ndio kana wanyita no riu ithu twendaga na nikio tapoto soka mwalimu waku wa mathabu mwalimu waku wa mathabu kaga 2 na kifoko 5 times 5 no ni multiplication table the teacher we had ginyo mo the multiplication table no gugere othe 1 2 3 and 4 no kuma gushire class 5 onaka kwa Mr Degwa mwana nginya gikorwo hitare ona tijuti yake ona tia class teacher wanyu no ukeigaraini ru na nikio mwarimu agirurwo taru okorwo ni ciana nikio na tukiuga na psychology ni psychology ni tumithagia agutire mwarimu takoragwo muthomithia psychology by the way it is kio ni kindu kimwe mwarimu wothe atomithagio iyo ni kindu ngikumbulira free information orore ona ngikure teacher training college no mwake psychology tondu ona teacher training college ona ECD ali childhood development nigetha understand mwana tondu waingira mamakia mwana ucio ndiko makamakaga na nikio ngwa tukiuga don't shout at the child tuya kuguthukira mwana aliria mwana kahora na mwana wa mwariria na mwana by the way reke guthekie tondu ni guthomithagia uhoro wa ciari muingi mwana ndamenyaga ithu tuguthukaga niki a child does not understand why we shout mwana ndo ithu tu tushautaga niki mwana ndo shauti ni minaga atia no ngishautira mwana ari nikio na njeraga ciari iguo makahorera makajana niguo no shautira mwana igwa kuri mami niki urageria kuga tona ndiraigua to we ndanamenya wa shauti niki shauti ni ithu adults ithu ni ithu tushautaga niki to attract attention no mwana ndoi tonde ari this is why to sita childhood challenges CC nikiona na ciana iria irakura ikigea na mathina tondu mwana ni okirire ithe aguthoka guthita murango na ciana nyingi ciana rero ambuyo na ciari karitu mundu wothe baba wanyuaga njohi mugikana nake uguo either nyue njohi wone agwa kana ona korwo ndanyuaga njohi na nigukwirwo tondu ekwira baba ka guthita murango agutha murango ithe tugathi bedroom room no wale panic na ciana icio ni nyingi sorry to say na twaneka program ino ingi nawe nikio nyingi ci agire guthoma tondu ndaheirwo environment ire yagirire reka tuthie tondu tugitutatu nigetha tuthie ka break ni tuthie kindu rithathi mwana aigweri mundu ona aigweri thathi we uigweri thathi uguo no ambaka kumaka no na kindu kingi gothe riu ha ni henda gufundithia na githungu kindu gitagwo association kana kuringithania kindu giothe kiragambata utaru mundu andara megukuria ciuria na ni ukuona orio ciuria icio megukura atiriri nie kuma hindi ya bomb blast kana kuma hindi ndaigure ithathi na haha ona thaburi ngiguthithanio juga tariri thathi ucio ni by the way he mundu ukuhura thimu akwira atiriri taru ni ona boyfriend kana girlfriend ingige boyfriend kana anegenia hanini ndwikaga nda na by the way gutuika ndari uriuria ndagitari ni kureha houses na he mundu ndonire ucio riri one of my favorite aunties ndakurire ngionaga kihuru so nginya muthe ni njira mama ni ngwendete but he handu itaga yani ni nguoherete but ndikariganirwo ni riri I don't understand wahuragira tata kinginya kumuguthithia rimwe kundu so even today no my auntie na trauma ya ndangihota ku move on wa boy kuria wathie ndakuona urioroka tondu ngane ndakugerera ruhe kundu kuritu tondu riu ni hindu waka kundu kuritu riu kindu kiki kiuru muno na nenda kuona uria woka ni giki taruka iritu kakurire
gakionaga ithe akihurwo ni nyina no gaikare na gakaga kuhika Kenya beguburirio ndungi tondu hario konire kaona undu ucio gakona kiundu kiu gatingi kienda na uririkane gathaburia kugambi uguo na ituka murambo ki TV ona indo ciothe ona thaburia kigamba ona akiruga aikara gutuikanda tondu runiko tundu tu ni twajagiriria guku no tugacoka tugakura ni turacoka mwiroreri ni panic iri gukoragwo nayo anxiety niki gikumamakagia niki gikuhahuraga niki nginya umuthi utendete kuigua I remember a time baba itu ari murwaru muno atana pass ari murwaru for over 10 years kuma de secondary all through nginya dona wira ari murwaru so gushira every time tondu hitare gifafari na diabetic na ni ari na ne thubura ne higo so igiondire hindi ciothe mami yathi horera thimu ri ndamenyaga itha baba ni arwarire mama ira njira thi agina ihenya na ngari tumutware ku thibitari so ndakinyire handu gigia phobia ya thimu ya mami you get so kinya ndera mami akorofio mationdo ni text kana akorofio ni uramenya huriraga thimu tondu akoro every time ndakuhurira uranjira kaundu keho then I can understand so ru ni phobia yaku ni ri kumwiroreri witu na kuria nginya aciari angi matenda kuona thimu cia cukuru you know tondu ni aramenya 1 2 3 4 so tugucoka yaku ndio ni riku reke twarie tondu no tweherere maguoya maya so turacokereria gicunje gia keri twaranirie 22488 tugathi haraya Nitwashoka tuna Professor Dr. Wango kuma kurego University of Nairobi counseling psychologist na netuteithagia muno makiria umuthi turari uhoro igi maguoya maitu mara tukoragwo namo he mundu nginya tarenge he handu watunyirwo pesha fengi okuma riria muyire tucio aku akwaririe uru ndonda kuona fengi yo na ni mundu mwakuhiteirie fengi neyo you know power of public relations ugitarenge nginya hitarenge wathire handu ndagitari agigutreat uru taru ni nje mwana kwa ni aitigirite kafuti kahoiti ona he thibitari tukinya guko akamenya ni guku akamenya ndiraigira guku so phobia itiganite ogo tuga nginya andu metigirite kuna thimu cia cukuru na he kindu wa gweta kia bata muno tutanathie break ati kinyagia thimu taru kindu kimwe mwanya ngikari kana mundu muciari agirwo ni gwikari tiga kwimenyeria kuhuragira mundu thimu riria hena thina with due respect muhuragire maita maiki he wambui kwerwo atia ni gukugeithia abas nigetha waje gukamda yani waje gwicokaniriria kindu kingiwiga kia bata muno ona nyamutari andu na mari involved with due respect hindi ya post election violence 2007 ukiona nyumba ikihia uigagira nyumba gu ukona torahira nyumba iyo na nikyo maundu maya majagia ku affect mundu na ni wega muno kuuria tiriri niki gikomakagia niki taru mundu wana iyugo waiga agioka Nairobi taru kwa andu makwiraga ni Nairobi thietaga guka tondu okire ria mbere ngiyu na ithu tutire tuyagwo guku na tukire okuo no ndiakiga mundu ni akiyoi no the point is ni wega kwanja korora ki taru ni kuri mundu gia accident ya ngari ndi nyonete ke phobia kiu akaiga ndakaigira ngari acio ni mahuragira thimu muno ngamwira atiriri ngari ri unfortunately ngari ri ni wega riko tukamathomo maya ngari ungiikara we mwena-ini wa ngari no ikuguthe na we thiini no igie na accident na wona wagia na accident no ire gukuya gutware thibitari koguo ri ndungiurira ngari na njira mundu tiga kuga ati ndikaigira ngari ringi ona hau mwena-ini ni ukuguthokira ni nduthi ona nginya nduthi ni ukuraga mundu ana uno maguru ndendete kuoya nduthi ringi very good taru kwanza ni phobia kiwoka taru mundu ana ugwa mundu wa nduthi taru hena mundu ngi tukara nake hau utwarithagia nduthi na ani agite accident ya nduthi na ndamwaririe muno kinyiga net cokire gutwarithagia nduthi mwana na ndukire na wira ongeri ugwika atia na accident ni sigia barabara no kindu agiru ni gwika ni kwimenyerera na nikyo ngena muno ani andu a media kufundithia andu a nduthi gutwarithia nduthi wega na andu ngari wega no na kumenyerera andu na manahetoka bara no kindu kiria gwikite na atiriri he tundu tungi ungika taru he kaundu kangi wa boy na ni gukite wega muno internet na television taru hindi ya covid ri hindi ya covid ni tweraga mundu tia utinda ukirora too much twameraga hingurira radio station ta Citizen kana Inoro wona Citizen television kana Inoro kana radio wona wahingurira hanini ri uthikiririe tundu tunini no wathi ukihingurira TV
utinde internet ugithoma statistics eno ne ndandikite article ya covid ndio kana onire statistics ya covid statistics ya covid ta America cia koragwo ci 1 million rora 1 million statistics cio kana namba icio urona cia andu aria makuite ri no ikinya handu cikuyure overwhelm Israel right now very good marathama kwao na gutari kuraguthwo na bomu ona ndungeterera kimugambo kiu gigika kikigotha maita mere wa mbui ona ndungikoma ona ndungiona toro na nikio na tukira andu atiriri taru kindu kimwe andu mekaga with due respect ri tiga ona news iria cikuiganite hingure TV ya Citizen iria gukuonia atiriri isiria ni gukurwagwo ndirakararia na gwo Kenya ni kuthomirwo budget na nikio ona news with due respect taru ni hinguraga TV yanyu ona Inoro na ni ngenaga ni kuona mwarehe tundu tutu mwacoka mukarehe heka mundu murehe ka mundu uri rimaga murimi kimitua gitabu ni akaba akarima nona arima hanini ona meciria maria nguonete maciria na kule na Israel makeherani no gitinda ukiona TV na ndikuga ni irikuri he TV gitindaga na haro wona wahikora ni haro na nikiigua ona tutigiote gi psychology toxic people kwa andu hindi undu uria ngikwira undaga kwira undu uteithia ni gugutua nda ni gutua hati wambui nuwi ngani arekire ndagiuka kwira hana ni aranyuo coro nari ukigwe kana ngani arekirio hiki kana araikanirie yani ukindu kingitumurira kana andu mamenyerete gukomba kana kuhoya ona amuona ukamenya uyo uri nda na gutuika nda muno ri ni gutumaga ugiena na ausase ni ogukinyitie ukakoraga riu you know ausase is too much acid neura over stretch mwiri waku handu ha ona wike kindu ta simple exercises na uikare the ono relax nona news icio urona ri you can watch moderate news na nikiona TV with due respect ina program teno yaku nigetha riri uria ndagitari ukahuruka watinda gukirwo watinda na taru gutindaga wambui ati uigurira Syria ri waigurira Gaza ri waigura Iran ri waigura Sudan ri no ngwire kungikongo eno no wathi gukoma iroto ciaku ciothe ikoragwo cia bara wakoma urarago gistuka no gitan tondu kinya meciria maku na maitho maku monaga ki oharo na nikio ona gistuka ugika atia number 1 ajia kurisifaga even good news life has two sides a good and bad one werorera ulia ndagitari ya wambuire wacoka wona tu news ri rora ona uri miuthia urathi atia bururi-ini rora niki kiki kirathi hau na mbere ugacenjania no ti gutinda kindu kimwe atwenda kuona haro musinga bomu iyo ti kindu kiria weka nikio twikaga ona meciria-ini maku na nikio ona mundu agituika hindi ciothe ni aratuika nda wathie kugura na ria wathie duka-ini thie wira waima wira ndukira family yaku waima family yaku ri kimia ndugithie kanitha waima kanitha ri ndugithie na hau na nikio na atumia maikara ukira arume ndugithie na hau kiama muthakathakana na atumia maruge tuthambutha tumamamuri uria twiri wani ke utucoke ciana ciaku muri kana ekire ho mwaka ndugikome no ndugikorwo hindi ciothe we ni haro ni kindu too much bad news is bad news for you na nikiona mundu ni kinya handu kinyagia kaja kugena na stroke ndetu ona meciria make thakame yake ni tengerire muno na mwiri ukaja kugena na meciria maingi na nikiona meciria macio maingiri kaita makorwo na arume ti atumia matire maundu macio to atumia ni maikara thi matheke na moranie mukimo uyu gukimwa atia no kana ngo na hau wambui nyina karanja nduke na nguingi na hau twakiririe mwaki haha na gwakura rugite ki ira nduma na ndugicenjanagie nduma na ngwasi na riu ri turagio ni guthi gucerera wambu to ni aragire kana no ni uri kigia kangi gucerera wambu na hau mathi gucerera na hau kamwira muthekagite ri na manyita mwana ri magatheka no arume turenda kindu ikoti njohi ni haro ici turerorera na TV ino igatuika too much igatuika taru hindi ya covid tweraga andu don't watch too much tondu you see only negative news rora gukwite andu 800 Brazil gwakua 200 India gukwite na ndikugwetete India waigura India ningi wakora hune frat niki yani gutuika kana mundu anaikara nyumba ya momoka nema ne ya momoka na nema accident ni happenaga no abuye kindu gigitweraga mundu atiriri no mwaka kiria wathie through witikire kwariria kusaria uteithio taru hindi after 1998 kumaria kwa na bomb blast ku with respect ni hindi ni gudakori gutoka ministry of education 1999 na ni twateithagia andu kinya ciana twaikara thi tukoria mundu niki giekikire hindi wari hau na by the way turi hau ona mundu gukua ni kuri mundu urusaga nyina
akarucite mundu ngimwa agakua akorwo kwi andu ingi muno amakuite onake akanja guhaukaga agiciragia ni agukua ene wabu hinde ngedema ndaima guku gwaku ndahurirwo thimu ni mundu mutumia akinjira ni murwaru na arona ni agukua ngimwira na ni agukua niki tondu baba ni akuire na mami ni akuire na ciari baba amutumia amuthuri wakwa mami na baba na makuire riu ni ndona ni next ngikimuri atiriri na riu we wona ni agukua niki nwere thimire ni ndire thimire ndona ni ngukua ngimuri urakiona ni ngukua niki yani kinyukaje kugena meciria mangi matari na kuria mari maku makwikira we mwenyewe ni undu wa gutuika nda wagiru ni gwika atia wagiru ni taru apoina ni turiaria muno ri taru na mundu akua kana ekonduri kindu kia mbere wagiru ni kuhorera na nikio na tuoka tu andu atuguri no endo kiki moka matengerete makuritie ngai riu ri nakai ni uraiguire wakora mundu ucio horera murie pole sana ni raiguira kuhana ni urite kiurie kiria kihuthu muno ni urite no gacai kunyuite ndukinyue kangi riu ri ndugikara haha thi kuhana atia ni uguo igwa ni kuhana ni atia kurathire na mbere kahora netha muruca gakwira riu ri ni turari kuna na kuna taunire mami etirwo ri mami twamutwarite thibitari riu na mundu anjure ndamana thu ne tuguteje mami thibitari tucoka tuoka na nyua dawa ageria kuria aremwo ri twageria ringi aremwo tucoka tuona aikara uguo nona riu ri ite allows you to iyo tumitaga debriefing ni atuma wajie kirathi na mbere yes you relax wona weka uguo kamwira warite ndeka igiri ithatu ri onoko ni mundu cio ni ekurira wambu kamugiria riri muigire kagacibu haria kana tutambaya ariri na tiga kumugiria reke ahuruke na tau na kindu giturageria thiku icio ona kabla mundu atanathikwo akandu ha kurira rucini ru niturageria na tugathie mochari tukira andu ukaimwone mundu wanyu muikarange nake mwike atia meciria manyu mahuthe murekara nake na tuka utariria guikara nake tikuga ati ni ekuriuka na nikio wabu nikio githomo giki giaku gikia bata ni twere andu the truth taru wabu ni njira andu the truth is life na death ihana coin ka coin karia wonaga nonaga pesa ka coin mweno ni Kenyatta na mweno uyu ni kiogo life agikona kuri life ni kuri death kugo ni twago ni kwira andu maundu mamwe na nikio na githomo giki giaku gikia bata nigetha mundu ucio agaikara hau akamenya okay nduikara nake tajariria kahora ndu kuma hau aikara kugwa ndore ona magikomera ithanduku ni overwhelmed na gikone ukomera ithanduku tia kumugiria no ona komera ithanduku soko munyite aikare thi tondu ithanduku no riri kwatia no riri kio thi nigetha atige gwiciria ki nigetha atige kugena na nikigwa tukimeta ni process ni kindu kia hindi imwe gutuika nda guku uthia ni undu wa uri uramenyera no amenya gutuika nda no atuika no riu no anje gutuika ganda no ungimenyera gu calm down na tukwaje gu calm down tukwire riu taikara niki guthire na mbere mundu ucio ni ahuruka andu angi maguka akarangia nao riu mundu ucio neja hakiri ciake ni cianjia gwitikira uria kuhana cietikira ri nigetha ona iria mundu ucio tukamuhurukia ri anjie kwaga gutuika nda akanja na nikionaga mundu era gwati akora kinya miaka ta yakwa ri riu ni ngwiraga wambu inde na miaka 59 ri riu ni una igikara haha ri nuonaga no wone ta muno wone ukona ta ndagitari atetigirite gukua kana ki tigwitigirite tigirite ni kuona wonete maingi ni kuona nyonete maingi ningi ukanja kwanja kumenya life na nikionaga tugithomithia ukanja kumenya haya ikuo ni giukaga na ona giakwa no giuke na ni gigoka ti no giuke ni gigoka uriria gigoka niguo ito niguo tutoi nigetha ukanja gwitikira na ukanja riu kuona taru ko ni undu ucio thire na mbere ri ono ni uthire na mbere mutino ringi no uke na mutino to mwaka ukore ugukore kuguo ri ni twanjiririe na nikiona mundu akahoya na nikiona mundu andura taru ni wabu ino njira ni wabu andu matheka muno ndamera ni hoyaga makanjuria professor Mugima ni ahoyaga ndamera itana koma ni njokagiria ngatho uria unjiraga ni thengio muno ni undu wa muthenya na ndukira ucio gacokia ngatho nigetha calm down you calm down utie utuika nda
na kinyagia gwiciragiria ati kagwira onega tuthi break ati kira ati wakoma utukore cia ni ugukua no wakwire ni ugukua ngai niwe wire yo gakua etera kahora tinyo tumai ukome no. Wow, thank you Professor. Neuronire ndegera gwirio ro ya India and there was one survivor apparently, but riu ugakora andu angi families they were very overwhelmed. Ni hari mwiritu raugaga ati aracirwo na ndagika 10 no ndarona taka haica ndege ringi. So Ethiopia. Yes. How do you overcome that? Gicunjĩ gatatu turokoro ri ndugetikire guthenga TV-ini yaku nigetha ndukahetũkwo nigetha tumenye maguoya maitu. Kindu kiu gituhahuraga no korwo na auction wonaga mundu tu ena gathina ukaigua hu kana handu haria wagerire trauma ndwenda kuhacoka kana he mundu ndera gatha ici ni ndenda mundu uranjira kaundu negative any bad news anything negative no ndiri na space ingi so I don't know kana yo hita ringi no anxiety kana ni panic kana no yo kesi ciothe so ni tugucoka githi ndu akuigua gutiri mwego na ndagitari ni ari panic ciake na ni professor we nani bitu tigugikora riu ndugathi hanene mwiroreri witu. Ni twacokereria gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ twina Professor Dr. Wangu kuma University of Nairobi. Ni professor na ni counseling psychologist, ni athomithagia ni lecturer wa mĩrimũ ĩtiganĩte ya meciria na hwaĩ-inĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ anxiety and panic attacks iria cikoraga mũndũ rĩmwe nĩ cia maũndũ matiganĩte tũgũtwĩra na ũhoro wa auctioneers andũ angĩ hita rĩngĩ nĩ matatũ no ũkorwo nĩ andũ arĩa marĩ na biacara gĩkomba no ũkorwo kana gaku nĩ karwaraga wahũrwo thimũ cukuru kahauka aciari ku no ũkorwo mamenyerete kana andũ anyu gũkwarĩria rĩrĩa tu mena thĩna kahauka nĩ ũndũ ũcio no ũkorwo he handũ tendete gũthiĩ nginya ũmũthĩ nĩ tondũ hita rĩngĩ ona kana andũ amwe maka avoid relationships. Kwanza tondũ tũragata wambui twabata mũno ndege rĩu ndege tondũ nĩ yagũire waigua ndege kana waigua mwanake waku nĩ arathiĩ gũhaica ndege wambui ukanja ndaku ĩno kũrĩ andũ ũngĩingĩra nao ndege-inĩ no nenda naikuo nĩ ndege maita maingĩ nĩ ndacokeria nĩ njokagĩria ngatho kwĩ mũndũ mũingagĩra nake ndege yanjia gũthiĩ ũguo agakũnyita ũguo na hinya ona kaingĩ agũtarũre guoko waigua ndege nĩ ũkamakaga no he kĩndũ gĩtwĩtaga na gĩthũngũ na nĩ tũgũgĩtaria na gĩkũyũ gĩtagwo closure. Tarĩu angĩkorwo ndege ta ĩyo nĩ ĩragũire rĩ kĩndũ kĩa mbere wambũina nĩkĩo twendaga na ngwĩra gĩthomo gĩaku nĩkĩo ndĩkĩendete nĩ tũke haha ngumakie nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe airĩtu nĩ nyonaga mwĩtigĩrĩte spider ĩtagwo atĩa na gĩkũyũ mbũmbũĩ mũno nĩ andũ igana maragetwo nĩ mbũmbũĩ thĩ ĩno ona matingĩkinya ĩmwe andũ 10 harĩ 8 million tondũ onaga andũ metigĩrĩte mbũmbũĩ mũno nĩkĩo tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo fear nĩ guoya ũngĩkorwo nĩ ũrĩ warũmwo nĩ ngui nĩ wĩtigĩraga ngui ona okorwo ndĩrakũrũma kana no wĩtigĩre ngui tondũ nĩũiguaga nĩ ĩrũmanaga na nĩkĩo ciũkaga fear and anxiety yani guoya na gũtuĩka nda ciũkanagĩra cierĩ no rĩu reka tũthiĩ kwĩ ndege accident cia ndege harĩ andũ arĩa makuagwo nĩ ndege inaia nĩ andũ nĩ accident nyingĩ mũno igĩaga of course nĩ cigĩaga na kwa mũtino mũru nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe gĩtiganĩte na kĩngĩ koguo kĩndũ gĩgũtũma ũtuĩke nda ũngĩbundithio wega nĩ mũndũ ta rĩu gũtũraria na angĩkorwo mwana waku nĩ egũrauma rũraya mũhoere na ũĩtĩkĩre na ũkome ũhurũke Ngai amũrangĩre tondũ reke ngwĩre Wambui niĩ ndanakuona ndege maita maingĩ mũno na he akaũndũ njĩraga andũ monaga ndege monaga tũmatũ na ndege ndĩnĩ na sekendi 5 ndege ĩngĩyoa igũrũ ũguo sekendi inya itathirĩte korwo ĩkĩtũka tũmatũ tũtũ ndege ĩkoragwo 33,000 feet away which is 1,000 meters away na ndege thiaga na speed ya 960 kilometers per it's about 500 miles an hour kugu tikindu ati ona kigitua kugwati ungiuma asa ndungiuma kugu ri tu ni no ngigora ndege na ndege ni ugujikarite ni gujikaraga ona kugora jikarite uguo ni ndokera ucini ni hoera igira gatagaini ukira mwathani na njire mwathani riu ri mucio mange tondu ndugituka na ndege ni thiaga na kundu kwina makombe ekaina uguo aya kaundu kangi waiga haria undu ucio wekĩkĩire very very important nĩ twĩtaga closure na kĩngĩ nĩ kĩndũ tũrĩ visit nawe agĩne na nyeri nĩkĩo wonire tarĩu andũ arĩa makuire ndege ya Ethiopia magĩkuo nĩ ndege magatwarwo hau nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo closure nĩ kũhinga
na Gikuyu gĩothe nĩ kũhinga wona watorokerwo haha rĩ niho ndege ĩrĩa yoragire mamu wanyu mũrũ wa nyũkwa Ng'ania yagwĩrĩire haha rĩu ũgagĩikara hau thĩ na kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wakinya hau onokorwo na reke tũtige kuga atĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũndũ wendete gũthiĩ kana gũkua ti kĩndũ kĩhũthũ koguo tũtigũkũhenia atĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ ikara hau thĩ angĩkorwo nĩ ũkũigua kũhoya ũhoe angĩkorwo nĩ ũkũigua kũigĩrĩra mahoya igĩrĩre kana ũrĩa ũkũigua ũngĩhotithio it allows you to cross na nĩkĩo tuonaga kwĩ mũndũ he kaũndũ kangĩ ũkuĩte na hau mbere ka bata mũno ta rĩu hata ũkorwo nĩ wĩrĩ wagĩa accident harĩa Thika ũgatuĩka ndũkahetũkĩra Thika atĩrĩ Wambũi mwanake waku akĩgĩa Mũembu rĩ ndũgathiĩ ũthoni na Ngai nĩ wake mũrathima nĩ ũgathiĩ na tirĩ mũgathiĩ ona ũgathiĩ gũcerera aciari acio rĩu koguo one way nĩ kũgerera ho mwarie na mũndũ mwĩre na niĩ twakinya haha nĩ accident yagĩire na nĩkĩ na gĩkĩkire na nĩ wega kũngĩti kĩndũ twĩtaga fact na nĩkĩo ndakora nĩ tũrĩcokania kaũndũ kamwe kau nĩ wega kũmenya nĩ atĩa gwathire na mbere tiga na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ. How about auctioneers na rĩrĩ tarĩu andũ nginya maragũthĩirwo auctioneers nĩ moka makuwa indo makuire nĩkĩ fact andũ aya mokire magĩkua mũrata wakwa Njenga kana Kamau makĩmũkua indo na nĩ ndonire ũrĩa matuaga indo ciake matuagĩte nĩkĩ nĩ thirĩ aremetwo nĩ kũrĩha thirĩ nĩ ũndũ wake hihi arĩ mũrwaru kana nona ndingĩenda mbica kaũndũ kau gatiangenirie no nĩ gekĩkire andũ acio me ũndũ mekire matagĩrĩirwo nĩ gwĩka nake hihi no ko hihi eka ũndũ ekĩte kana etekire reconcile with yourself na haha nĩkĩo wonaga nyendete ndũrĩ wamenya nĩkĩo itũmaga ona ndigenda gũka program yaku njũkaga nĩgetha tũgerie kuonia andũ you need to reconcile with yourself Wambũi nĩ tũkĩrie rũcinĩ Ngai nĩ atũmbire ona ũngĩtinda ũkĩnegena kuma rũcinĩ Ngai nĩ akũmbire na nĩ wokire thĩ ĩno no ũngĩtinda ũkĩnegena kuma rũcinĩ no ũtinde ũkĩrĩra no kũrĩtuka ũguo rĩ ta nĩ ũkageria na njĩraga andũ ũguo nĩ Wambũi nĩkĩo ndĩ very popular ona ũngĩũkĩra rũcinĩ thinacara ũtinde ũkĩrĩra thinacara ya hwaĩ-inĩ rĩrĩ gũthwa so there must be another way no mwaka tũgeria another way tũkire twĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũngĩka atĩa nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka as human beings nĩ kũhoya nĩ kũria Ngai hinya nĩ kwaria na Wambũi ndĩ na karũni ga ciringi 10,000 na andũ aya nĩ marangia ngombera ciringi 10,000 na niĩ ndĩ wa njĩke atĩa Wambũi nĩ kiumia kĩngĩ nĩ ngakũrĩha ciringi 2,000 Wambũi kiumia kĩu nĩ ndĩrathĩnĩkire ndinona ciringi 2,000 no nĩ ndonire 1,000 ndiĩka nĩ ũrona tũrageria gũthiĩ nĩgetha na the same solution tũmĩtware harĩa ya gũtuĩka nda rĩu rĩ we wonaga mũndũ waigua mũndũ nĩ akua ũgeka hena kaũndũ itarakumbũrĩra na nĩ gũkumbũrĩra tũkĩrĩkia rĩu nĩke ngumbũrĩre nyamũ ĩno ĩkosagwo nĩkĩ gĩtũmaga ũtuĩke nda no mwaka tũrĩingĩra hau wende kana ndwende hau no tũrĩingĩra tarĩu niĩ mami nĩetirwo no baba nĩwe etĩtwo mbere na baba etirwo ndĩ Rũraya no baba etwo ndĩ Rũraya nĩ ndokire Kĩnyagia Kenya na ngĩthiĩ mathiko make na ngĩmũthika nĩgetha wona ndamũthika rĩ ndaikara hau rĩ nyone nĩ athiĩ nĩyo ndĩrakwĩra ĩtagwo closure no baba nĩ arĩ na thĩna wa kũhihinya na kainhĩra rĩu rĩrĩa athire kanitha ndarutire kainhĩra baba kwĩrĩire kanitha-inĩ ya PCA Gĩthĩga akĩgwa agwa nĩ arĩ na kainhĩra no of course gũtirĩ mũndũ woĩ nĩ na kainhĩra koguo nĩ ndoka nĩ ndamenyire ndoririe baba oragwo nĩkĩ na yes then ngĩgĩtĩkĩra na ngĩiganĩra tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ njĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ kũrĩ gũciarwo na nĩ kũrĩ gũkua nona ndiũka nĩ ona tũrathi no mũhaka ũrĩeheria gũtuĩka nda gũkũ gũkaga nĩkĩ nĩgetha hote nani gũcokanĩrĩra nĩgetha na hote gũcoka haice ndege njoke Rũraya tondũ ndege nĩ ĩgĩa na accident rĩu wanjie gwĩka atĩa gwĩtagwo kũreconcile na Gĩthũngũ kana gwĩcokanĩrĩria nona rĩu nĩgetha ndingĩigua mũndũ ũngĩ nĩ akua nyanjie kũmaka na nĩkĩo hau nĩ gũtwĩraga mũndũ ikara hau thĩ ũrie ciũria iria ciothe ũrenda kũria nĩgetha ũnyitane no horo ũrĩa ũraheo wona wanyita atĩ ngari ĩno mwagĩire accident unfortunately kwa mũtino mũru na nĩ pole haha Thĩka rĩ nĩkĩ yekire ngari ĩno ndĩarĩ na breki koguo nĩ ndereba warĩ na wekĩrire maandamano maya mararĩ kũ we warĩ kũ niĩ maandamano narĩ macio ndiathiaga ndathiaga thibitarĩ kuona mũndũ koguo nĩ kũnyitwo we ndwarĩ maandamano-inĩ koguo nĩ kũnyitana wanyitana maandamano nona ndiũka nĩ ũrona ka reconciliation gaka kana hihi tarĩngĩ andũ acio maheirwo gĩkomba eni maheirwo gĩkomba very good ũguo nĩ kwahea gĩkomba nĩkĩ gĩkĩkire mwaki waimĩte kũ na mwaki wakinya rĩ nĩkĩ gwekĩkire
nini ndĩ na biashara ku ndeke kuma Wambui he mwanake tora ndĩrahe counseling for some time for about 1 year enda kwĩruta muoyo tondũ nĩ na biashara yake ĩgĩthiĩ down after the 2007 2020 COVID tawado COVID 2019 2021 biashara yake ĩgĩthira na ĩgĩthira in fact enda kwĩruta muoyo na ndĩ kũrega kabu andĩkĩte ndĩrĩa okire ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ reke ngũrie kĩũria ũngĩkorwo wĩna ciringi 100 na ndamũrie kĩũria kĩrĩa kĩhũthũ mũno ingĩkũria Wambui na nĩngũkũria wĩna ciringi 200 no acemania na mĩkora 3 na ena AK47 makwĩre ũrenda kuona kana rithathi ĩno nĩ ya maĩke tũkũrutĩre mũcinga-inĩ ũmwe meke ũguo rĩ makwĩre ũngĩmera ciringi 200 rĩ ũngĩmera atĩ Wambui thikio mere mbeca icio nĩ njĩkĩrĩte mũiko-inĩ ũyũ no na haha no na nduka nyendagia rĩ ũcio nĩ ngarĩho ciringi 10,000 nĩ Wambui ona nĩ mũgoka kũgĩra tondũ rĩ huri ndĩce kũitigana life yaku in other words ndeiga atĩrĩrĩ mũtino nĩ ũkaga kana kĩũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire nĩ gĩũkaga gĩoka Wambui rĩ twĩke atĩa nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kwanja gwĩcokera tũkaiga nĩma mũtino nĩ woka nĩma nyũmba ĩno nĩ yahĩa nĩma harĩ na biacara na nĩ yahĩa na niĩ ndirakararia na nĩ ũru na nĩ yagũcokia thutha nene mũno no Wambui twĩke atĩa next tutigũikara hau very good Wambui kũgwati kuo kũru ũngĩgwa rĩ we Wambui ndũrĩ wagwa ona nĩ ndagwa ũngĩgwa we ndoro-inĩ rĩ ũikaraga ndoro-inĩ wĩkaga atĩa wagwa ndoro-inĩ rĩ ona ndĩna thuti ũguo wamba gũkĩra ũkarora thuti yakwa Wambui mũndũ ambaga atĩa katwaria mũndũ ambaga gwĩthikĩrĩria nĩ hagũthwo ũkamba ũkaigua kagoro ti kagũthe mũno no goko nĩ kagũthwo hanini gatingĩhota gũkĩra ũgagĩcoka ũgokĩra ũgakĩrora harĩa wagĩa ndoro ũgokĩra ũkanjia ũguo. And how that is what life is. Ugo niguo muturire ohana. Nitutige kuhenagia andu ati tutigwaga. Ukigwaga Wambui, we nduri wagwa. Eno ni wagwa ya mundu mugima. Mundu aigua muri oi. We utari waigua. No manya kugwa. Some people also have been through wilderness. Mundu gifutwo wira, mundu kihiko gigithira. Nikyo Wambui nyendete kiria giaku. Very good. Kugwa to kugwa thi. Kugwana ni ugwa maundu maingi ni urari with due respect he mutumia umwe na tukirekereria mutumia ucio mwana wake agitwa hindi mwe agithikiriria ngithomithia akihurira thimu akija ni ndanathikiriria andu magithomithia no we ni wathomithia githomo kia mwanya tondu aiga atiriri ni mane ndari na mwana uyu ndatwa kumutwara thibitari ri ndagitari uri wari ko ndamuhire uteithira wagiriire ngimwe go and look for the truth akijira gutiri mundu uri ajira uguo ngimwira go and look for the truth thimu ya gatandatu mutumia ucio ahuri thimu agitheka akijeni kigure ndagitari ndirathire ndiracariria ndiramaka muno ati ndagitari ucio ndarorire mwana wakwa wega na to ndarorire mwana wakwa wega mwana wakwa akuire tuko ucio ngimwira riu ri tutigũkũ tutingĩhota kwaria ndeto cia Ngai ĩtondũ Ngai igũrũ na tutigĩthiĩ kũrĩ we Wambui ũgũthiĩ kũrĩ we atĩa omenye ũngĩtua kũmũria ciũria gũkwĩroka gũkũ nĩ twambe tũikarange gũkũ twambe tuthianga maita merĩ matatũ Wambui twambe tũthomithagie andũ akĩnjĩra nĩ ngĩkira ngĩũria rĩu rĩ agĩkira ngĩũria rĩu nĩma ũguo wanjĩra nĩma na nĩma mũtumia ũyũ mwana nĩ akuire no rĩu to mwana nĩ agĩkuire rĩ ũkwenda gwĩka atĩa wĩna ciana ingĩ cigana 3 no mwaka oere ciana ici 3 akĩnjĩra niĩ ndagĩtarĩ nyendaga kwĩyũraga ngĩmũria ũgũkĩyũraga nĩkĩ ciana ici 3 gũtigĩra ũ Ngai nĩ akuo ũmwe rĩu we nawe ũthiĩ agĩtheka I'm telling you she laughed I'm telling you agĩtheka akĩnjĩra ndindĩra ũguo nĩ mũndũ ngĩmũria ndũrera ũguo nĩ mũndũ aca we no wambere kũnjĩra ũguo ngĩmwĩra ndũkwĩyũraga no makorere ciana ici to Ngai nĩ akũrathimĩire nacio no ũmenyere mũtumia wa no ũmenyere mũthuri waku by the way kegwere very good news mutumia ucio arahurire thimu last year akijania gya mwana ũngĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndinakwĩra atĩ mwana ũrĩa ũkũgĩa nĩ ekũreplace ũrĩa wathire that is a lie na ndukanagerie kwĩra na nĩ kĩndũ kĩrĩtie kwĩra ndukanagerie kwĩra mũndũ atĩ nĩ ũkũgĩa mwana ũngĩ gũtirĩ mwana ũhana ũrĩa ũngĩ never ever ũngĩgakora mũndũ mwana wake etĩtwo nĩ Mwathani ndukanamwĩre atĩ nĩ ũkũgĩa mwana ũngĩ gũtirĩ mwana ũhana ũrĩa ũngĩ gutiri mundu hano ule Wambui gutiri ndukanagerie akorwo ndwe nondu waku gakira unywe cai na weka mugate no ndukanamwire mutumia ucio aikena muno akinjira andu othe niguo mamwirire aigaga mundu uria utari anjira uguo no wango ona kaundu kangi ndagitari uria katwariria andu ri ni andu gutindaga makiforce mundu kuongerera ciana waramwira ongerera ciana niki we ukonere ndingi nduongerere ciaku
No hapo ino kira tumona kana kagwe munini ni kaita gikurire riu mundu cio nona riu mutumia ucio akijira riu ni ndajagu akijira ni ndajagu kugea na mwihoko ngimwira very good wacha kugea na mwihoko dinaiga ati mwana waku gwitwo ni undu munini ni undu munene muno akijira ciguire wa njira ona huraga thimu akaja ni ciguire unjaragiria ni cinjakaga tondu riri we ndunjuragaga ni kunjaka wanja unjakaga unjiraga o muthenya ngeyumiriria o muthenya ngeyumiriria na ndamure ati ndimurigia muthuri hana atia ni mwega gitana to hana atia ni twega na no yumiririe na gwicire thimu akonere kira anniversary ya gatatu ku mwana ucio etwo ahuruka ngamuria na riu no ureyumiriria na kuwa thire ri uguo niguo Ngai onire kwagiriire na ici andigire ni cio ngurera no tutinaiga uritu ria aragerera ni munini na wone wambu wageneria uhoro ucio waiga ati ni tutige gutua ati uritu ni munini nigetha atige gutuika nda nigetha o mwana ciana icingi cianjia guthii cukuru akaiganira akona mwana ni guthii cukuru na acoke ahota kumurugira cai na arugire ucio ngi na manjie guthoma na manjie guthii na mbere nigetha muturire ugie na ki na meaning na purpose na nigetha tuthii na mbere tondu riri wambui twakirirwo kuthi ni mwathani niguo professor angu ni kutungi ukora riu ni ndakena muno wambui namba yakwa ya thimu ni 0705 105 982 0705 105 982 ngoragwo University ya Nairobi na no uhure thimu na no wandike email na no wandike na no thii YouTube ni tukoragwo na nyamũ itagwo Fred talk to a Fred aria na murata ote guthekerera na igwa mathina maku aboite mundu akigwa na tumathina gathia kiraro oyo wa foito ndorakimwona nikuguo no kore thimu kana twaranirie na Ngai akurathime muno makiri amen amen thank you mwiroreri itu ugima mwega kwa meciria ndukaukiragire macioragirira andu angi managirira maritu gukira angi matire mamagirira ta muno tikuga ati waku uhuthio cha na waigwe no waranirie na mundu itikira kwiiturura ndugakwina maundu ino thimu kiwe na mugoto wari tuhogeka atia ugatuika bye bye god bless you